O rĩrĩ gũtigarĩtie thikũ nini ngucanio cia gĩkombe kĩa World Cup kwambĩrĩria bũrũri-inĩ wa Russia, timu ya Mathare Youth Sport Association magũkorwo makĩnyita itemi harĩ gĩkombe kĩa Football for Hope Festival kĩrĩa gĩgatabanio kuma tarĩki 25 mweri-inĩ wa gatandatũ nginya mweri 5 mweri-inĩ wa mũgwanja rĩrĩa mbĩtĩka cia World Cup igakorwo igĩthiĩ na mbere. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩ rita rĩao rĩa gatatũ gũthaka thutha wa gũkuruhanio mwaka-inĩ wa 2006 bũrũri-inĩ wa Germany na Afrika ya mũhuro mwaka-inĩ wa 2010. Wakati wa World Cup kwa sababu tournament yenyewe inachezwa wakati wa World Cup, na tukapeleka pia team na tukaweza kuibuka washindi, na baadhi ya wale walikuwa wanatuwakilisha wakati huo, tuna wachezaji kama Daniel Mwaura ako Mathare United sahi, na tuko pia na kama Stanley Okumbi aliyekuwa coach wa Harambee Stars, ndio alikuwa coach wa hiyo timu yetu. Mathako maya marehaga mabũrũri ngũrani hamwe harĩa athaki arĩa makoragwo na iheo ngũrani manyitaga itemi muoroto arĩ gũthomithania maũndũ matiganĩte megiĩ mũtũrĩre. Mambo ya utamaduni, tunataka kwenda kufundisha wenzetu tamaduni zetu. Kwa mfano traditional dance, tumekuwa tukijifundisha mambo ya kuimba traditional dance. Tunataka kwenda kufanya presentation tuwafurahishe, tuenda kujenga pia marafiki. Thengia gũkorwo mwaka-inĩ wa 2014 matiakuruhanio thĩinĩ wa mathako macio bũrũri-inĩ wa Brazil, rĩu magũtũma athaki ana arĩa magũkorwo marũgamĩrĩirwo nĩ kocha Bethu Mwaura, Mivu Kemunto ũrĩa nĩ mũtongoria mũnini na athaki Peter Abetsa, Collins Obayo, Teresia Ludu na Margaret Buthiel harĩa magatũngana na athaki angĩ kuma mabũrũri-inĩ 88. Mũgarũ na hau kabere mwaka ũyũ kwĩna mogarũrũku mekĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra taranda cia andũ a mĩthemba yothe nĩ ciahĩmbĩrio. Arĩa macagũrĩtwo magakorwo na kanya ga gũkerorera athaki ngũthi kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte magĩthakĩra gĩkombe kĩa World Cup bũrũri-inĩ wa Russia. Kĩama kĩrĩa kĩramataga mũbira thĩinĩ wa thĩ nĩkĩo FIFA nĩ kĩambĩrĩirie gĩkombe gĩkĩ nĩguo gũtigĩrĩra mabũrũri matiganĩte nĩ mekuruhania harĩ gũkũngũĩra ũndũire ona ningĩ ũrũmwe mbere ya gĩkombe kĩa World Cup kĩambĩrĩirie. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩakwa nĩ Njamba Njĩthĩ wa Irobi wa Gatuma.